mwere ni wakinya na kuma haha niki kingi giguthi na mbere ona gutuka ndirona atongoria matiganite magiuka ani atongoria agathia iguru ndirona nginya Minister Matiang'i, ndirona Kibisho PS wa Interior reke tuthi na mbere na kuona ani omoka kukiko ucio na tai Njiro atago Kennedy Kihara ona we gatagati ka Matiang'i na ucio atago Kihara ni wa Office of the President ngumumenya muno Kennedy Kihara ma ari dio tene miaka mingi muno riu ni makinya ni wacio na nginya maabitha mbiraru goko ni mucie goko ni mwena wa Kabarak Minister Monica Juma ni ari gaguthamio Minister Monica Juma ni athambirio ari wa Foreign Affairs ni waciorona hau rungu cia niwe wageria gukorwo akiheo hare Choma mago ndirahitie etiguo kore kwa defense ni gucenjanio macenjanirio na re Choma mufaba wetagwo Odongo Mamo na twaheo uhoro wake ni mundu gwitwo kana undu ikiritwo wake wa ngathiti acha ni wawe rwato huti mufaba wa mari ndugu muno na Moi nginya Moi yetagwo award ye hena rito takoria kijaru very good ni Odongo Omamo ni wacio no na mifango ya jeshi mwire tigo kinyo rutitwo no nginya hage na mutaratara uria mwire uri rutwo haria ndege-ini bicio ya keri mwiroreri bicio ya keri urona ni mwire we ndege-ini ni yakinya Kabarak urutwo na mutaratara uria wagireire utwarwo ruginya hari igongona ri ukorwo rigithie na mbere ti kurutoro uguo ni mutongoria urarutwo ginya hindi ari koma hari ari ekoyo gitio kiria kiagirire ithu atwira ithue ni kuona turona ruhe mundu uri urerorera ugwitwo Wairũ Nyambura mena gathoni wa Njihia na Wairũ Nyambura mwe ku mwena ucio wa Kabarak twire riu ni atia kurathi na mbere na thutha wo utondo na atongoria ni manjia gukinya ri gugutukurora ku